Maria tukuharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Julia Njoki ũrĩa kũratuĩka akuire moko-inĩ ma borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano gũthikwo. Iko makosa gani sisi viongozi kukuja hapa na kutoa pesa kidogo yetu na nyinyi vikundi mnatoa yenu? Thirikari kuga nĩ ĩhotorete gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere thengia wa gũkĩra cia ũteti. Mũgũnda ũyũ ngavana na county government ĩkĩbeana wĩ hakuhĩ na Referral Hospital, ona nĩ makinya manini ũkinya ya Referral Hospital. Na tabarĩra ya waki wa thukuru wa KMTC Kirinyaga kũgucanĩrio nĩ mũingĩ na atongoria. Ciĩhandĩte wega thaa 7 nĩ ithaa rĩa gũkũrehera mohoro na njĩra nyandandũku. Mohoro marĩa andĩkĩtwo mohoro marathiĩ na mbere kũmatha kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Ngĩkũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma Inoro mĩaraho, niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Na tukianjĩrĩria mohoro, Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ athiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe ngwatanĩro ya thirikari nyandandũku gatagatĩ ga President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, akiuga maciaro nĩ maronekana. Ikwa wa Mboci nĩ ũratũigũra mohoro maitũ na riboti ĩno. Spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula augĩte nĩ harĩ bata wa kũmba thirikari nyandandũku kuona ĩkuruhanĩtie makabira marĩ mothe na maciaro nĩ mambĩtie kuonekana. Sasa tujenge nchi yetu. Raila ako broad based, ameleta watu wake wako kwa serikali. For the first time in the history of Kenya, waziri wa pesa anatoka hapa Nyanza. For the first time. For the first time in the history of Kenya, Attorney General wa Kenya anatoka hapa Nyanza. Wetangula akĩorota arĩa makoretwo makĩina rwĩmbo rwa ũtungata wa itĩna rĩmwe wa President William Ruto na thirikari yake, akiuga gũtirĩ mũtongoria bũrũri-inĩ ũyũ ũrĩ wathana kwa ihinda rĩa itĩna rĩmwe. Mzee Kenyatta alisukuma miaka 15 bila kusumbuliwa. Mzee Moi alihangaishwa kidogo hapa na pale, lakini alisukuma miaka ngapi? 24. Mzee Kibaki amekuja amesukuma miaka ngapi? 10. Uhuru amekuja amesukuma ngapi? 10. Sasa kwa nini Ruto naye asisukume yake 10? Oho Wetangula akĩonania kũregana na mĩario ya atongoria kĩrĩma arĩa makoretwo makiuga nĩo maihũririe gĩkabũ kĩrĩa gĩatũmire ũhotani wa thirikari ya Ruto, akiuga aikari a ithũĩro rĩa bũrũri nĩo marutire wĩra ũcio. Hii serikali naona nikiungana na William tunaweza kushinda. Na kutoka kule kwetu sisi ndio tuliangushia William ratili ya kura. Kama hatungeingia mambo ingekuwa vingine, kwa sababu walikuwa wamevamia watu wazito wazito. Ihinda-inĩ o rĩu Wetangula agĩũkĩrĩra mũtu wa makanitha gũcokeria ateti na atongoria mbeca iria macanga. Kanisa yangu ya Catholic wameanza mambo ingine sielewi. Unaenda huko na wakusanyia pesa wanakurudishia. Sasa sijui kama ile kidogo nitatoa hapa mtanirudishia. Si mmeona hiyo mambo kule kwingine. Handũ-inĩ ha Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Thengi kwa Mboci nĩ riboti. Tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka ciĩgiĩ thirikari. Thirikari nĩ ĩranire gũtwarithia na mbere tabarĩra cia ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, ĩkiuga ĩno nĩyo ĩkahũthĩka ta kabirũ karĩa gakahũthĩka hĩndĩ ya kũhoya gũtungatĩra Akenya itĩna rĩa kerĩ hĩndĩ ya ithurano nene kĩa mwaka wa 2027. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhũra njeki ikundi cia mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nakuru ya irathĩro, mũnini wa President Professor Kithure Kindiki hamwe augĩte hamwe na tabarĩra iria ikinyanĩirio cia ica ikuhĩ nĩ barabara nene ya Rironi kaunti-inĩ ya Kiambu nginyagia Mau Summit kũu kaunti-inĩ ya Nakuru. Makiri ma mũingĩ nĩo meyumĩririe mũcemanio-inĩ wa kũhũra ikundi njeki thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Nakuru High gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Mũcemanio ũyũ ũgĩtongorio nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki. Kindiki akĩhũrĩra thirikari ya Kenya Kwanza marebe na kwagithia kĩene mwaho wa mũng'ethanĩro akiuga thirikari ya President William Ruto nĩ ĩhotorete gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ. Iko makosa gani sisi viongozi kukuja hapa na kutoa pesa kidogo yetu, na nyinyi vikundi mnatoa yenu, tuwaongezee stock, tuwaongezee ile pesa mnafanya nayo biashara? Iko makosa gani? Iko makosa? Iko makosa? Kwa hivyo tuendelee na hii program ama tusiendelee? Tuendelee, tusiendelee? Unajua naibu wa rais, nimesikia mwingine anakuita ati Mr. Soprano. Wacha wakutukane, sautini yako ni Mungu alikupea. Kweli si kweli? Huyo mwenye yako na bass ama alto, hiyo sauti yake inatunufai nini sisi kama wananchi wa Nakuru? Sauti ya mwanaume inakunufai chochote? Harambee! Nakuru hoye! Nakuru hoye! Fire si fire! Noma si noma. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ kĩhĩri gĩa atongoria arĩa ekumanĩte nao thutha arĩa magithĩtie kĩene ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũngio thirikari kuma kũrĩ mwaho wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ. Watu wasitoke huko wawaletee fitina. Watu wasikuje hapa wawapiganishe. Watu wasikuje hapa waambie muharibu mali yenyu, kesho ndio mtakuwa hamtakuwa na pahali ya kwenda kufanya kazi. Mchunge mali yenyu, mpendane. Wengine ni wale ambao walipewa kazi wakashindwa kufanya kazi. Tumesikia wengine wanatuambia ati empowerment, mtu akipata pesa kidogo haimsaidii. Huyo anasema ukipata pesa kidogo, yeye mwenyewe anasimama kiti cha urais. Na anakuambia wewe ati umchangie apate pesa ya campaign. Wewe ufanye yeye empowerment. Sasa Rais Ruto amekuwa rais kwa miaka miwili peke yake. Ameweza kuziunda stadium zetu, na kutoka leo hadi mwisho wa mwezi huu timu zote za Afrika zinachezea stadium zetu mambo ya michezo. Hiyo michezo ikifanyika ni kusema watoto wetu watapata kazi kule. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thengiũ Robert wa Maina nĩ riboti ĩyo. Rĩu tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa kĩrĩu wa kuonania mũigana wa andũ arĩa meyandĩkithĩtie na mũbango wa ũrigiti wa SHA. Ũrugũri ũyũ ũrĩa ũtabanĩirio thibitarĩ-inĩ nene ya thukuru wa Kenyatta University, kũrĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithia kũhithũra ngungo o yothe mũbango-inĩ wa SHA. There are many issues that beguile us, things that we need to do, and he understands them. The cancer center is one of the most important parts that I've been discussing with the CS, and I'm sure that you remember to help us to achieve the goal that we have, to have this as a truly referral hospital where we shall keep Kenyans and regional patients from going away to European and Asian countries for treatment. Our goal is to have this as the end place where patients will be treated and they go home cured. This biometric will help us in eliminating fraud and misuse of the benefits. It will also reduce paperwork. It shortens queues of our patients, and it ensures more time is spent on patient care. And this morning I have gone through that process, and I want to confirm to the country that that is what is happening. The time our patients spend is less, and we are spending now more on the care of our patients. Atongoria amwe kuma kaunti ya Kajiado nĩ magathĩrĩirie thirikari nĩ kũhingia kĩĩranĩro gĩa kũheana ũrũgamĩrĩri wa rũnyanjara rwa nyamũ rwa Amboseli kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kajiado. Marauga gĩko gĩkĩ nĩ gĩgũteithia rũrĩrĩ rwa Ukabi na njĩra nene na makĩria kũmathengia kumana na mũthutũkanio ũrĩa makoretwo magĩtũngio. Mary Wanjikũ wa Wanja nĩwe na riboti ĩno makĩria. Makiaria mai mathiko mwena wa Imbirikani Kajiado ya Muguro, atongoria aya matongoretwe ni ngavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku maugite ati ikinyo ria gwitikira kunenganira utongoria wa runyanjara rwa Amboseli kwi thirikari ya kaunti ni rugutethereria vai kurugamia witikio wa ruriri rwa Amasai kwi thirikari ya William Ruto na ati ni makumunyita mbaru mivango yake ya uteti. Hii Amboseli sasa ndio mmerudishia kwa wenyewe wale wanaelewa mambo ya kuconserve wanyama. Sasa ndio imekuja kwa mikono mzuri. Kwa hivyo asanteni, mtulie vizuri, tutaichunga, tutaiangalia, maana wanyamapori na kusimamia pamoja na Wamasai, hiyo ndio tunajua. Wanakuvana uguo Senator wa Kajiado uria akoretwo akimurika thirikari ya Kenya Kwanza augite ati thirikari ya kaunti ndibatie gutigirwa utongoria wa runyanjara ruru na njira ya manuthu manuthu, no mabatie matigirwe matongorie runyanjara ruru gutai na gikundi kingi kama vile walivyotangulia na kusema ya kwamba Amboseli irudi Kajiado. Tunawaomba basi tupewe kwa in full. The county government can manage that national reserve because it is able. Jumaine ya kiumia kivitoku ndundu ya maminista ni avitukirie kuthamithwa kwa urugamiriri wa runyanjara ruru kuma kwe thirikari nene na gutigira thirikari ya kaunti ya Kajiado kuria magukorwo makinyitanira na ruvonge rwa KWS niguo kurugamirira runyanjara rwa Amboseli mae vamwe. Asante sana President Ruto kwa sababu Amboseli ulikuwa na uwezo wa kukataa nayo kusema ni sheria ama ni katiba, lakini umeona hiyo historical injustice na ndiyo cabinet yako kupitia maagizo yako walipitisha Amboseli irudi kwa serikali ya kaunti ya Kajiado, na sisi wana Kajiado tumefurahia na tunashukuru. Ngerivotera Inoro TV mbetagwa Mary Wanjiko wa Wanja. Thengio Mary Wanjiko wa Wanja ni riboti ĩyo. Tukiuma Kajiado turore kaunti-inĩ ya Kirinyaga kuria tabarĩra ya waki wa thukuru wa KMTC kaunti-inĩ ĩyo ya Kirinyaga waya kũgũmĩrwo nĩ ndũgamano ya atongoria na mũingĩ. Icigo cia ũmbunge cia Gĩcũgũ na Kirinyaga ya gatagatĩ mĩena yerĩ ĩkĩgucanĩria kũrĩa thibitarĩ ĩno ĩgũkorwo. Ona thengia ya mũnini wa President Professor Kithure Kindiki mweri wa gatandatũ kwĩranĩra atĩ mbeca cia waki ũyũ nĩcionekete gũkinyanĩria tabarĩra ĩno Kirinyaga Central. Mwandĩki mũkaru wa ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte tabarĩra ĩno ĩgũkorwo ĩkĩakwo Kianyaga. Boni Wathuku nĩ aratarĩria makĩria. Ndũgamano nĩ ĩtumũkĩte gatagatĩ-inĩ ka atongoria na aikaria gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ igũrũ rĩa kũrĩa cukuru wa KMTC wagĩrĩire gũkorwo gĩakwo. Marũa-inĩ ma mamĩnĩsta wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale kũrĩ mũruna wake wa gĩthomo akĩenda maheo ĩko 10 cia mũgũnda wa thukuru wa anake wa Kianyaga na nĩguo gwaka KMTC nĩmo marehete nganja ya gwakwo gwa thukuru mwena wa Kĩrũgũya na ĩrĩa ĩrarĩ yambĩrĩirie. Kwoguo tũrenda kwĩra Duale na Migos ndeto ici tigani kũbebanĩrĩria ũyũ mũgũnda ti wanyu nĩ wa andũ ma Kirinyaga. Gũkũ aikaria Kirinyaga ya gatagatĩ makiuga atĩ nĩ mereirwo waki ũkuona atĩ thibitarĩ mũnene wa Kĩrũgũya nĩguo wĩna ũhoti wa kũrĩa mũgũnda ũyũ waheanirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga. Mũgũnda ũyũ ngavana na county government ĩkĩbeana wĩ bakuhĩ na referral hospital, ona nĩ makinya manini ũkinya ya referral hospital nĩgetha arutwo marĩkia kũthoma mathoma mabuku mathoma theory makathiĩ practicals kĩ. Na hĩndĩ igongona rĩa mahoya kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Mbiri Gĩcũgũ MCA kuma mwena ũyũ makĩrurumũra ndereti ĩno magĩkinyĩrĩria atĩ no nginyagia thukuru ũyũ wakwo gũkũ mwena wa Kianyaga. Kwĩna ngucanio ĩno ĩkoretwo ĩku ya KMTC. Nĩ twaboire KMTC. KMTC nĩ training ya gũthomithia mandagĩtarĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni augĩte atĩ president nĩeranĩire thukuru wa KMTC wakwo mwena wa Gĩcũgũ gũkũ ũkĩrehe kĩriga kuona atĩ mũnini wa president hĩndĩ icera rĩake nĩerĩgĩte kuga atĩ thukuru ũkorwo ũgĩakwo Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. Gũkũ no nginya twake KMTC kena president yakiugire nitafutie mheshimiwa pesa, nitafutie mheshimiwa pesa. ya kujenga KMTC, watoto wetu madaktari wafundishwa hapa Kerugoya. Mwena wa Kerugoya mugunda wa eka 5 niguo wahetũkĩtio gwakwo KMTC, no rĩu nganja igĩkorwo ciĩyumĩrĩtie kuona atĩ naguo mũgũnda wa Kianyaga nĩguo wagĩrĩire gũkorwo ũgĩakwo KMTC ĩno. Deputy President yoka bindi na marabana mbeca cia empowerment Kerugoya Boys agĩtũ promise na akiuga kuma mweri-inĩ wa gatandatũ nĩ tũkwambĩrĩria gwakĩrwo KMTC. Mwena wa Kerugoya mũgũnda wa eka 5 nĩ wahetũkirio gũkorwo ũgĩakwo KMTC, no mĩhang'o ĩno nĩ ĩrarĩ yambĩrĩirie no rĩu nĩ kũgĩte na nganja thutha wa ngucanio wa icigo ici igĩrĩ cia ũmbunge. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio Boni wa Thuku nĩ riboti ĩyo. Tabarĩra ya Galana Kulanu ĩrĩa ĩrongoreirie gũkũrĩirio na gĩkĩro kĩnene nĩ ĩthiĩte na mbere na kwĩgariũra ũrĩa ĩtanyĩtwo, gũkũ minista wa maĩ Eric Mugaa agĩcera kuona harĩa ĩkinyĩte. Mũrũgamĩrĩri wa ihinda wa rũhonge rwa ũrĩmi wa gũitĩrĩria mĩmera maĩ onake nĩ athũrimĩte tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria bũrũri kwandandũra makũmbĩ ma irio. Ndaraca ya Galana ĩrĩa rĩu ĩkinyĩte gatagatĩ gwakwo ĩratanywo kũhũthia mĩhang'o ya kũrehe indo iria irahũthĩka ũrĩmi-inĩ mĩgũnda-inĩ ĩno. We have inspected the progress of the bridge. Now we have piers constructed. We have been to the contractor's yard. He is in the process of precasting the girders or the beams to support the deck, and that is ongoing. He has done around almost 10, and we are looking forward to ensure that that bridge is completed as fast as possible to allow access to the site so that we can have fertilizer and other inputs coming in. And also right now, we're also looking to have not only inputs coming in, but the actual crop, the maize, leaving the site. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ morĩtio gwĩkĩrĩra ndereti ĩgiĩ ũndũire mathukuru-inĩ na makĩria kwandĩkwo kwa arutani arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ maya nĩguo kũrĩmĩra ũndũire gatagatĩ ka andũ ethĩ. Marauga ciana nyingĩ irereirwo mataũni-inĩ kũrĩa maragĩrwo gĩthũngũ na gĩthweri gĩtheri, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mariganĩrwo nĩ rũthiomi rwao. Ũhoro ũyũ warĩtio thukuru-inĩ wa Gravity Boma Nairobi, anyiti itemi magĩtarĩria bata wa gũtukania ndũrĩrĩ cia ndũrĩrĩ ngũrani. Gĩikaro gĩa gũthomithia ũhoro wa ũndũire wa kumana na tribe wa mĩthemba Gĩkũyũ, Meru, the Luhya, the Kisii, kũrĩa ciana cigũkorwo cigĩũka gũthoma maũndũ megiĩ ũndũire wao. We'll be telling the parents that actually as you choose a school, consider a school that is going to impart the right values, impart life skills that help the learner to optimize their ability and interest in life. Ihinda-inĩ rĩmwe rĩrĩ tũkwamba kũhũmũka o hanini tu, ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria na mohoro mangĩ. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya, from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy J. Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723 689 745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Nĩ ũretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩ tiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũũra magemu na ma thogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na ihinda rĩa mathaa 72. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Hihi wĩna ngari na nĩ ũrabatara mbeca cia gũtheremia biacara, kũrĩha bithi ya cukuru kana kũhingia mabataro ma hi na hi? Kana hihi nĩ wĩriragĩria gũkorwo na ngari yaku mwene kana ya biacara? Progressive Credit twĩ haha kũhingia kĩroto gĩaku. Tũrakũhe logbook loans na marĩhi mabacĩrĩre, gũtirĩ CRB check na tũtiroraga mĩaka ya ngari kana model. Kinyanĩria kĩroto gĩaku. Twarĩrie ũmũthĩ, thimũ nĩ 0700 600 900 kana ũtũme kiugo logbook kũrĩ 23083. Progressive Credit, taking every step with you. Nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ Central Bank of Kenya. Mohoro ma Inoro mĩaraho. Ndundu ya atongoria athuri a kĩama kĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mendekithĩtie kũgĩa na mĩario gatagatĩ kao na atongoria arĩa mathurĩtwo gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩguo merane ma na macarie kĩhonia kĩa njatũkano iria ikoretwo kuo gatagatĩ ka mũingĩ na atongoria na makĩria arĩa marĩ thirikari-inĩ. Charles Gĩkunga Kariũki nĩwe na ũhoro makĩria. Ndundu ya athuri atongoria a kĩama kĩama kuma kaunti ya Kiambu nĩ morĩtie gũthaganio gĩikaro kĩa atongoria arĩa mathurĩtwo gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ nĩguo mahingũkanĩre ngoro na kwaranĩria kĩrĩa gĩtũmĩte kũgĩe na mwatũka gatagatĩ kao na mũingĩ. Athuri makoretwo marĩ acokanĩrĩria, athuri nĩo arũi mbara na no ahoreria. Koguo niĩ ngona ũtongoria-inĩ witũ wa kĩama kĩama tondu kĩama kĩama nĩ yakĩingĩrire kũrĩa guothe tũkĩrĩ bũrũri-inĩ mete athuri na atongoria aitũ tondu makĩrĩ atukanu kũrĩ athuri kũrĩ atumia na tũthingiuga atĩ athuri atumia nĩ wega kana nĩ ũru kana athuri nĩo arĩa magĩthurĩtwo na rĩkorwo no tũhote kũmeta ũhoro ũcio no tũmorie metĩkĩre tũgĩe na gĩikaro nĩgetha mamenye ũrĩa mangĩtũteithia. Athuri aya maugĩte nĩ makoretwo makĩaranĩria maũndũ marĩa mendekithĩtie matungatĩrwo na marĩa magĩrĩire kũheo mweke wa mbere matũũra-inĩ, no atongoria makamaunĩra ritho na kũhinga matũ mao. Rĩu makiuga mĩario yao yahota gũkinyanĩra na ĩhotithie gũkinyanĩrio gwa tabarĩra iria mũingĩ wendekithĩtie. Ũrĩa watũmirwo nĩ andũ mbunge acoke kũrĩ andũ nĩgetha athikĩrĩrie amenye mathĩna marĩa mekuo, tondũ andũ mena mathĩna maingĩ mũno na ũngĩakorania na andũ ndũngĩmenya kĩrĩa kĩramarĩa, na nĩkĩo tũkoretwo twĩna mathĩna maingĩ mũno bũrũri-inĩ nĩ gũkorwo atongoria aitũ matirenda gũtũthikĩrĩria. Mangĩũka twaranĩrie rĩ, nĩ mekũmenya mathĩna marĩa twĩ namo. Hĩndĩ ĩrĩa tũraiga na nĩ ithuĩ tũhũthagĩra SHA, SHA ndĩraruta wĩra, nao makaiga me kũrĩa igũrũ nĩ ĩraruta wĩra, nĩ maratũhĩtĩria tondũ nĩ ithuĩ tũhũthagĩra SHA. Ona atongoria arĩa aitũ twĩ nao arĩa macagũrirwo matũcokerere nĩgetha tũhote kũbanga na gũikara thĩ kũbanga ũtũũro witũ wa nahau kabere nĩ ũndũ wa ciana citũ iria cikuo na iria igoka. Atongoria aya athuri a ndundu ya kĩama kĩa Mbuhu marĩtie hĩndĩ ya igongona rĩao rĩa mathomo megiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũndũrũme, kũrĩa athuri matungatĩirwo na gũthomithio na gũtarwo ciĩgiĩ mĩrimũ ĩrĩa mangĩhota gwĩthema na mahote gũbacĩrĩra mĩrĩre yao. Wa prostate cancer kũringana na ũrĩa athuri marathiĩ magĩkũraga, nĩ twendaga gũikara tũgĩcekacekagwo nĩgetha ũtũũro naguo nĩ twarĩire indo nyingĩ ona cia gũtũthũkia mĩĩrĩ, no mwene Nyaga nĩ agĩtũteithĩtie tondũ thĩinĩ wa kĩama twĩna mandagĩtarĩ na athuri angĩ mokĩte a habo a gũtũhe mĩtĩ ĩyo. Na harĩ athuri mũrimũ wa mũthiori na maũndũ marĩa magĩũkaga na mũthiori, na rĩkorwo athuri no metĩkĩre mũthuri onakorwo nĩ rĩmwe kwa mĩaka ĩgũkinya 50 wewe nĩ wanjia gũikarĩra bonathi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengiũ Charles Gĩkunga nĩ riboti ĩyo. Rĩu tũkĩmũrĩka marĩa mareyumĩria nĩ atĩ mwago wa Safaricom M-Pesa sokoni nĩ ũthiĩte na mbere na gũtuĩkania matũũra ma Nairobi. Kambuni ya Safaricom ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ya Royal Media Services ĩgĩkũngũĩra mĩaka 18 ya ũtungata mũkaru wa M-Pesa. Mũingĩ nĩ ũkenereire gũtũngana na memerekia marĩ gatũ oro hamwe na gũtugwo na iheo mama. Mwarĩki witũ Jeff Kuria arĩ mwena wa Waithaka, reke tũnyitane nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũtererie marĩa marathiĩ na mbere na imwe cia iheo iria andũ marakĩtugwo nacio mwena ũcio. Jeff, mwaro nĩ waku. Thengiũ mũno Kate, wĩ kũrĩa gũgwĩtwo Maalim Juma Road Communication Center. Na ithuĩ twĩ handũ hegwĩtwo Waithaka, nĩho tũcerete mũthenya wa ũmũthĩ na andũ metagwo Safaricom. Safaricom at 18 magĩkinya mĩaka 18 na gũkorwo magĩtungatĩra andũ na njĩra ya M-Pesa. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ rĩu M-Pesa nĩ yahũthirie maũndũ wĩ biacara-inĩ, wĩ mũciĩ, wĩ gũkũ Kenya, wĩ nja wa Kenya. M-Pesa nĩ ĩhũthĩtie maũndũ. Motungata marĩa twĩ namo nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ũkĩoya mbia iria wĩ nacio ũgacigaga harĩa ha Zidi Money Market Fund. Ũcio nĩ ũtungata wa mbere. Nĩ kũrĩ na ũtungata ũngĩ ũrĩa twĩtaga pochi la biashara, lipa na M-Pesa na motungata mangĩ maingĩ mũno. Harĩ kĩndũ gĩtagwo tunukiwa kũrĩa ũkoragwo ũkĩamũkĩra offers njega o mũthenya o mũthenya. Ũguo gũkũ gwa Safaricom nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra njega, na twauma haha hegwĩtwo Waithaka tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũndũ gũgwĩtwo Zambezi, twambate ũguo tũthiĩte nginya kũndũ gwĩtagwo Limuru, tũrĩrĩkĩria kũndũ gũgwĩtwo mwena wa Wangigĩ. Na ndirĩ wika, twĩna njamba ĩ haha ĩtagwo Gakiria kuma Safaricom, nĩegũkorwo agĩtwĩra kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo tũrĩ gũkũ. Karibu sana haha nĩgetha atwĩre kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ gũkũ, na atwĩra tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno, ndĩ mwega mũno. Njĩtagwo Paul Gakiria na ũmũthĩ tũkĩte gũkũ Waithaka, gũkũ nĩ Dagoretti North, tondũ tũrĩ na mĩaka 18 tũtungĩtagĩra andũ a Kenya, na nĩ tũracokire kũhingia customers milioni 50. Rĩu tũrĩ gũkũ Waithaka rĩ, kũrĩ maũndũ maingĩ mũno M-Pesa ĩhũthagia. M-Pesa nĩ ĩhũthagia mĩrĩhĩre ya cukuru, for school fees, ĩcoka ĩkarĩ ona mũndũ arathiĩ thibitarĩ, mũndũ ũtarĩ na mbia harĩ kĩndũ gĩtagwo Fuliza. So andũ othe a biacara arĩa marĩ gũkũ rĩ, tũkĩte kũmarũmbũiya na tũgakĩmera nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa M-Pesa, na tũrĩ gũkũ tũgũtinda na inyuĩ tondũ harĩ maũndũ maingĩ mũno tũrenda kũmuonia, ona maũndũ megiĩ network. Nĩ twakĩte mũno network tondũ andũ a wĩra na andũ a biacara marĩ matuka-inĩ mao nĩ makoragwo mena tills, nĩ mendaga ũkĩkanyakanya kana ũkĩrĩhwo rĩ, nĩ wenda kuona mbeca ikĩingĩra na SMS. Koguo nĩ tũhũthĩtie mũno M-Pesa mũndũ wothe wa biacara harĩa arĩ gũkũ Waithaka na Kenya yothe. Andũ a biacara nao hihi ũhoro wĩgiĩ maloans mahana atĩa gũkũ kwa Safaricom? Rĩu gũkũ kwa M-Pesa rĩ na Safaricom rĩ, harĩ loan ciĩtagwo Zidi, na wĩna Zidi rĩ kana Fuliza rĩ, Zidi no ũhote gũkorwo ũtarĩ na mbeca njiganu, no ũhote gũkorwo wĩna Fuliza ĩgakuongerera handũ ũrenda kũrĩha. Na ningĩ ona loan ici ciĩtagwo cia lipa na M-Pesa rĩ, lipa na M-Pesa rĩ, nĩ ũkũhota base no ũrĩa ũrahũthĩra pochi la biashara na nĩ ĩrakuongerera mbeca ndũgatukanie na iria ũraruta rĩ, nĩ ũgũkorwo ũgĩsave na ũkaga gũtukania mbeca ciaku hamwe na cia biacara. Thengiũ mũno Kate, no waigua kuma kũrĩ mũndũ ũcio wĩtagwo Gakiria. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ na tũraria ũhoro wĩgiĩ gũkorwo andũ mebangĩte wega. Ũguo akorwo wĩna thimũ yaku no wende gũkorwo ũkĩigithia tũbeca nĩgetha ũkorwo wĩna interest o mũthenya o mũthenya, Zidi Money Market Fund ĩragũteithĩrĩria na njĩra ĩrĩa njega mũno. Rĩu ningĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũ download M-Pesa application, nĩ gũtũma mbeca, nĩ marũni na maũndũ mangĩ ta macio wĩ mũrũmbũiye. Gwa kahinda ga wiki ĩngĩ ĩmwe tũgũkorwo twĩ Nairobi na The Larger Nairobi, nĩ tũgathiĩ nginya kũrĩa gũgwĩtwo Machakos, ũguo mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciakuo eyumĩrie. Twauma mwena wa Waithaka tũgũthiĩ Zambezi, twauma Zambezi tũgũthiĩ Limuru, twauma Limuru tũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Wangigĩ. Kũu nĩkuo tũkũrĩkĩrĩria na twĩna iheo nyingĩ mũno, twĩna airtime, twĩna ngũbia, twĩna thimũ na ningĩ twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo M-Pesa kana box. We rĩcagũra kĩrĩa ũkwenda. Ũguo ĩra andũ othe meyumĩrie na ngwenda gũgũcokeria mwaro wĩ mwena ũcio wa Communication Center, tũgĩcemanie nawe wona twakinya kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Limuru. Mwaro nĩ waku Kate kuma kũrĩa kwa Inooro TV. Thengio muno Jeff Kuria nĩ gũkorwo maitho maitũ mwena ũcio. Na mwĩroreri, tũgĩthiĩ na mbere na mohoro mangĩ nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kinangop Nyandarua nĩ mathingatĩte atongoria kũnyitanĩra na kũnyihia ngarama ya mathomo bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na kũrehe ũigananu. Magĩkũngũĩra kũmbwo kwa University wa Nyandarua tarĩ mweri itacukia rĩrĩ, maugĩte mĩhĩnga ya kĩmbeca mathomo-inĩ ma mũthingi o hamwe na ma university maya gũthinĩkania iroto cia ciana nyingĩ na makĩria iria ciumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ na ũkĩa. Simon Ngure nĩ na riboti ĩno makĩria. Arutwo matanyihĩire 300 nĩo matanyĩtwo gũkaingĩra yunivasĩtĩ-inĩ ya Nyandarua na kũhingia kĩroto kĩa makĩria ma mĩaka 10 ya kwanjĩrĩrio kwa yunivasĩtĩ ya mbere ya Nyandarua. Nĩ tũĩ that Nyandarua is a food basket for this nation. Ũguo nĩ tũĩ tũgĩkorwo na department ta agriculture nĩ tũgũkorwo tũgĩka ũhoro wa research na nĩgetha tũmenye how better can we do our agriculture. Tondũ rĩu tũgĩte na university ũhoro wa research nĩ ũka gũkũ nĩgetha maciaro maitũ mako nĩ maratwarana na ũhoro wa mahinda through research. Mbeũ njĩthĩ mwena wa Kinangofu maugĩte matacũkie ta maya nĩmo mekũnyihia ona ngarama ya arutwo kũmatha ũgĩ, makiuga ona ikinya rĩa thirikari ica ikuhĩ kũnyihia marĩhi ma bithi thukuru-inĩ cia yunivasĩtĩ nĩ rĩa gũtũgĩrio. Kana nĩ mwana wa gĩtonga kana nĩ mwana wa mũthĩni nĩ abatiĩ kũheo HELB free tondũ we nowe ũgacoka arĩhe rũni rũu. Koguo andũ matibatiĩ kũgirĩrĩrio kuoya rũni na tũtige icio band icio ciekĩrirwo atĩ anga vulnerable, icio band nĩ cibatiĩ cieherio na cingĩeherio no gũkorwo he hega mũno atĩ o mũndũ wothe agakorwo ena hinya ũcio wa kuoya rũni rũu rwa HELB tondũ nowe ũgacoka arĩhe. Koguo hau no njuge nĩ hekwenda harorwo at least nĩgetha ciana citũ ciathiĩ kũrĩa university rĩ matigakorwo mena thĩna wa gũtindaga makĩgia aciari mũno. Makĩaria mwena wa injinia Kinangofu, mbeũ njĩthĩ aya maugĩte harĩ bata thirikari gũteanĩria mũtaratara ũrĩa wĩrĩga gũkinyanĩrio wa marĩhi ma mathomo ma yunivasĩtĩ na oho gũtigĩrĩra mathukuru ma mũingĩ nĩ mamũkĩra mũigana ũrĩa ũbatiĩ wa mbeca ihinda rĩrĩa rĩbatiĩ. Ciana cia Nyandarua ikorwo cia mbere kũheo first priorities matanakinya gũthiĩ kũhe aciari angĩ nĩgetha tũgĩe na ũndũ wa kwĩgunĩra Nyandarua University gũkorwo ĩ thĩinĩ wa kaunti itũ. Ũndũ ũcio ũngĩ ingiuga nĩ atĩ ona andũ arĩa bado mekwandĩkwo thĩinĩ wa university icio tondũ kwĩna job vacancies na kwĩna andũ aingĩ matarĩ na mawĩra thĩinĩ wa Nyandarua. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ingĩenda gũcokeria thirikari ngatho nĩ tondũ nĩ ũndũ wa kũnyihia gĩthomo, marĩhi ma gĩthomo, so ĩgatuĩka accessible. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa gĩthomo Nyandarua ndagĩtarĩ Pacomius Wambũgũ augĩte meharĩrĩria mothe nĩ marĩkĩrĩru kwamũkĩra arutwo a mbere ya yunivasĩtĩ ya Nyandarua. Tondũ mweri 18 nĩrĩo gĩkundi kĩa mbere gĩgakorwo gĩkĩingĩra na nĩ magũkorwo magĩthomera kũrĩa ATC na no harĩ na mũbango atĩ Januari mwaka ũkĩte arutwo aya nĩ magakorwo magĩthamĩra kũrĩa cukuru-inĩ wa Salient. Na mũkũririkana tũkoretwo twarĩ na public participation thĩinĩ wa county yothe na ũndũ nĩ twambĩrĩrie nginya na aciari a Salient na tũraiguithanĩria. Koguo ithuothe nĩ twĩtĩkanĩrĩtie atĩ university itũ nĩ gũkorwo ĩ harĩa Kapteni na noguo arĩ muoroto kuma o mbere. Koguo ona gũtwara harĩa ATC ĩrarĩ o njĩra ya kuga atĩ tũtirenda gũte mahinda. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio Ngure nĩ riboti ĩyo. Borithi mwena wa Kanyonyo kaunti-inĩ ya Kitui nĩ marethana na mũruna wao ũrĩa ũrekwĩrwo kũratha na kũraga atumia erĩ. Kũratuĩka mũborithi ũcio ambire kũhĩngĩcana na mũtumia ũmwe ũrĩa ũrekwĩrwo gũkorwo arĩ mwendwa wake na thutha wa ngarari nini amũratha na kũhũgũkĩra mũtumia ũrĩa ũngĩ mauma nake. Abitha ũyũ wa borithi nĩ ehotorire no nĩ arethanwo nake. Kuna kisa ilitokea kama saa 4 usiku. Kuna mwanamke alikuwa urafiki na askari mmoja. Hiyo askari sijui kama alikuwa duty, alikuwa na bunduki. Wakaanza kukosana, ndio akapiga risasi, na kuna mwenzake mwanamke alikuja kumwokoa vile vile, yeye akakoma. Alikuwa anaacha mpelo mdogo tu. Tunashindwa ni nini hii? Vifo imeingia nyingi katika nchi yetu ya Kenya, watu huuawa kama mbuzi. Tunalaani hizo vitendo. Tukirora mwena wa gĩcũa-inĩ, rũhonge rwa ũgitĩri mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ nĩ rwĩranĩire gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũgitĩri na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ thukuru ihingĩtwo na agendi makaingĩha gĩcigo-inĩ kĩu. Komanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩu augĩte abithaa a ũgitĩri nĩ methaĩte wega nĩguo kwĩtana na ciĩko o ciothe ingĩthararia ũgitĩri kumana na ikundi cia nyanake iria irĩ gatagatĩ-inĩ ka arutwo arĩa mahingĩte thukuru ihinda-inĩ rĩrĩ. So I want to assure the people of Malindi that your cries have reached us and we are equal to the task. Therefore, rest assured that we have had few incidents here and there, and they are going to be addressed. So we are trying now how to follow due diligence in execution of court orders, how we mitigate issue of crime generally, and coming up with strategies to counter the juvenile gangs. Also, last week we had several incidents of drowning, and we have lost quite a good number of our people, several bodies, and that's attributed to the fact that the tides were very high. So I want to caution the people of Mombasa, please follow the advisories given from time to time. Now, when the tides are very high, please don't go to the ocean. Mathiko ma Julie Wangui mũirĩtu ũrĩa wĩrĩkanaga gũkuĩra moko-inĩ ma abithaa a borithi taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba nĩ hĩndĩ marathiĩ na mbere itũũra-inĩ rĩa Matanya, Laikipia ya irathĩro. Tũranyitanĩra na mwandĩki witũ Gĩthũi wa Wairimu arĩ mathiko-inĩ maya atũtarĩrie ũrĩa marathiĩ na mbere. Gĩthũi, mwaro nĩ waku. Thengiũ mũno mũranyamũkĩra wega ndĩ gũkũ mwena wa Matanya, gũkũ nĩ Laikipia ya irathĩro, na nĩkuo ihinda-inĩ rĩrĩ mathiko ma mũirĩtu ũgwĩtwo Julie Wangui ũrĩa ũrerĩkana gũkorwo acemanĩirie na gĩkuũ gĩake moko-inĩ ma borithi aragĩthikwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ thutha wakwa hena igongona rĩa mathiko nĩrĩo rĩrathiĩ na mbere, na ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ nĩ hĩndĩ rũgano rwa Julie rwakorwo rwagĩthomwo, rũgano rwĩna ruo, rũgano rwakorwo rũgĩkorwo rũkĩritũhĩra bamĩrĩ na njĩra nene, na arĩa othe magĩũkĩte gũcakaya na gũkiumagaria Julie Wangui. Na ihinda-inĩ rĩrĩ gũkorwo ngĩnyitanĩra na amwe a bamĩrĩ ĩno makorwo magĩtwĩra ona gwĩ kũritũ magĩkorwo magĩthingata maũndũ mahana atĩa na ndũmĩrĩri yao kũrĩ thirikari ihinda-inĩ rĩrĩ mathiko marathiĩ na mbere. Karibu sana cũcũ, twambie nawe ũtwĩre nĩ njũĩ nĩ kũritũ no wĩyũmĩrĩrie tu ũthiĩte atĩa? Niĩ nĩ niĩ cũcũ wa Julie, njĩtagwo Susan, na nĩ ngoretwo na Julie kuma mũthenya ũrĩa anyitirwo nginya mũthenya ũrĩa akuire, nĩ ngoretwo nake, na nĩ ũndũ ũrĩ na ruo tũkĩona thirikari itũ ĩgĩkaba maũndũ, tondũ Julie akĩingĩra njera, koguo anyitirwo hĩndĩ ya Sabasaba, ndarĩ mũrwaru na ndarĩ arwara na ndarĩ history ya kũrwara, no rĩrĩa athire igoti-inĩ agĩcoka agĩthiĩ prison, agĩcoka gũka arokire arĩ mũkuũ. Rĩu ndĩroria thirikari atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma mahumbĩrĩre maũndũ maya na nĩo moraga Julie rĩ, na arĩa angĩ marahithĩrĩra nĩkĩ? Marenda tũkue nĩkĩ? Niĩ one nĩ ndĩrauga nĩ ndungatĩire thirikari ĩno makĩria mũno mũno. Mũthuri wakwa ithe wa guka wa Julie arĩ assistant chief thĩinĩ wa Laikipia, nake ithe wa Julie nĩ cibũ, koguo nĩ tũtungatĩire thirikari ĩno mũno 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 mũno. No ndĩna ruo ngoria atĩrĩrĩ, ona ti kaba tũgĩtiganĩrie, tondũ angĩkorwo thirikari ĩno tũtungatĩire ũguo tũtungatĩire nĩ gũtũninĩra ciana citũ rĩ, tũkĩrĩ akĩ nĩ tũrabatara kũmĩtungatĩra. Julie arakuire e moko-inĩ ma thirikari, ndarĩ akoma thibitarĩ, na ndĩrauga ũguo ndĩna ũira atĩrĩrĩ, nĩ twakomborire, nĩ twarĩhire pathologist ũmwe ũgwĩtwo Dorothy Njeru atuĩke pathologist witũ, akĩingĩra theatre meke marore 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 nĩkĩ kĩoraga Julie rĩ, arĩ witũ, no akiuma rĩ mena DCI ũrĩa mũnene ũgwĩtwo Nyuguto rĩ, makiuma okire arĩ wa thirikari, nĩkĩ gĩatũmire atuĩke corrupted na arĩ na mbeca citũ, koguo nĩ agĩrĩirwo, thirikari nĩ agĩrĩirwo nĩ kwanza. Asante sana, tukaba gũkinya hau nĩ ũndũ wa mathaa nĩguo tũgũkorwo tũkĩnyitana na wanake atwĩre mũrũgamo wa bamĩrĩ mũthenya ũyũ mũrahurũkia Julie nĩ ũrĩkũ hihi, kana mũrũgamo wanyu nĩ ũrĩkũ? Hama nitwa njĩtagwo Patrick Ngatia, niĩ ndĩ guka wa Julie, na mũrũgamo witũ wa bamĩrĩ ĩno ĩkuga atĩ Julie nĩ kũragwo oragirwo arĩ njera Na nĩ twĩtĩkĩtie biũ nĩ tũgeretie gũthiĩ o kũrĩa tũngĩthiĩ kũrĩ thirikari, no thirikari nĩ ĩregete gũtũhe nafasi ĩyo ya kuonania ũrĩa Julia akuire, tondũ Julia aingĩrire njera arĩ mũgima no acokire akiuma arĩ kĩimba. Ithuĩ twĩ bamĩrĩ tworia thirikari ĩtwĩre gĩkuũ kĩa Julie rĩ kĩaumĩire kũ na gwathire atĩa, tondũ mamũrage na nĩkĩ ekĩte. Koguo no tũroria thirikari yũke kũrĩ ithuĩ kũrĩ bamĩrĩ na ĩkorwo ya gũtũcokeria majibu maya. Okay. Asante sana nĩ ũndũ wa mahinda tũgũkorwo tũgĩkinyia hau kĩeha maithori mũthenya wa ũmũthĩ nĩcio cirĩ gũkũ itũra-inĩ rĩa Matanya. Rĩrĩ Julie Wangũi, mũirĩtu wa mĩaka 24, akorirwo agĩkuĩra moko-inĩ ma maobitha a borithi, arahurũkio mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mathiko tũrathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra, na nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyithia eroreri aitũ maũndũ ma gũkorwo magĩtaria atĩa gũkũ mathiko-inĩ itũra-inĩ rĩa Matanya. Ngetwo Gĩthui wa Wairimũ kĩmũcokeria mwaro ũyũ studio, tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Thengio Gĩthui nĩ riboti ĩyo. Na tũgĩthiĩ na mbere, ngucanio gatagatĩ ka mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa arutani kĩa KNUT Collins Oyu na mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩa Safina Willis Otieno ũhoro-inĩ wĩgiĩ kuongererwo kwa mũcara wa arimũ gwa kahinda ka mĩaka 5 nĩ ĩtumũkĩte. Akĩaria mathiko-inĩ ma mami wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arutani kĩa KNUT mwena wa Bondo Isaia Oulo, Oyu oho nĩ arutĩte mũkana kũrĩ thirikari ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũnyihio kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo mathukuru. Kenya National Union of Teachers negotiated a CBA 2025-2029. This CBA had both cash component of the CBA, and that is the monetary component, and the non-monetary component. We appreciate the little that was given to these teachers. Much as we appreciate, we want to behave like Oliver Twist. Pick from the right hand and ask for more using the left hand. Our teachers deserve better. The salary increment to teachers per teacher comes to 200 Kenya shillings per teacher. That is a mockery to the role that teachers are playing. I urge our teachers to receive it, but you must ask for more. Because a better teacher, a well-enumerated teacher, guarantees a better student. Ihinda-inĩ rĩa mwĩroreri tũkwamba kũũmũka o hanini tu, tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Co-op Bank Assurance Intermediary. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩmokĩte na wathi mwerũ, marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩmatigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩmakũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ, ndũkaharĩwe nĩ ũnũmbũyagia, irondũkoha gakĩrĩrĩ. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 812 star 789 hash na ũririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Twathiĩ handũ hetagwo Turbi. Turbi he riũa mũno. Nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, kũngĩkorwo ũthiaga kĩoro o mũthenya Ona niĩ nĩngwendete. Ngwendete makĩria. Niĩ ngwendete gũkĩra ũrĩa ũngĩciria. Mũndũ angĩhota gwĩthĩra kahũa gake ika, tondũ nĩ kabataraga security, nĩ kabataraga okorwo nĩ ũhoro wa insurance, nawe ika ndũngĩhota kũmĩki maũndũ macio. Interest yetu from 9% ni pocket friendly na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ, tũgĩthiĩ na mbere na mohoro na rĩu tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ. Mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa FA kĩa Naivasha nĩ cingĩrĩte gĩkĩro-inĩ gĩa quarter finals thutha wa ngucanio cia raundi ya timu 16 njega gũthakwo ira iharo-inĩ itiganĩte cia wodi ciothe 8 cia Naivasha. Wodi-inĩ ya Miela, Aquila ĩraingĩrire quarter finals thutha wa kũhota Balka Academy na bao 1-0, nayo Rainforest Farmland ĩkĩambũra timu ya Huruma Estate na bao 4-1. Harĩ maumĩrĩra mangĩ, Saifa ĩrahotire Wildfire na bao 1-0, Youngstar ĩranika nja timu ya Kihota Wazee na bao 3-1, nayo Juventus ĩrahota Karioko Wazee na bao 4-2 cia mĩkwanjo ya penalty, gũkũ Talanta ikĩgitĩra tigiti wa kũingĩra quarter finals kũrũmĩrĩra ũhotani wa bao 2-1 ĩgĩthaka na Mai Mahiu Police. Tunashukuru kwa game ya leo. Ni vitu nilikuwa tumejifunza kutoka training. Kocha alituambia tufanye hivyo na tumekuja tumefanya, tumepata win. Quarter finals mpaka tu mwisho jamaa. Tukiweka hiyo bidii kabisa, hii itaona ni yetu. Tunashukuru Bwana wakili ametusaidia sana, ametupa exposure. At least sasa kuna vipaji zinaonekana huko mashinani. Game leo tulikuwa tumejipanga vizuri kuanzia kwa training hadi kufika kwa ground na time keeping. So naomba tu tuendelee na hiyo morale na tunapoendelea tutie tu bidii. Najua hii kitu ni Champions League, sio mbaya. Tunamshukuru wakili Njoroge anapoendelea kutushikilia mkono. Next time ikuwe kubwa, kwa sababu ingekuwa sahi labda young youths wangekuwa kwa mihadarati ama kitu kingine. Tunamshukuru sana. Kubwa. Nayo timu ya arume ya muthako wa gonya ya athaki mugwanja o mwena ya Strathmore Leos ni irahotire gutetera gikombe kiria mainukirie mwaka muhituku thutha wa kuhota KCB RFC na pointi 24-7 hari ngucanio ino ya finals iria irathakirwo ira hwaini kiharo-ini kia Nakuru Athletic Club. Strathmore niyo irambiririe kugia utongoria na pointi 10-0 kuhitukira kuri Victor Mola, no thutha wa ihinda inini KCB iranyihia mwanya uyu wa points thutha wa Bob Muhatia kuhe timu yake ya KCB point 7. Mayo maya ma KCB maracokire kuhorio ni Victor Mola, Brian Mwendwa na Barnabas Owor aria maraheire Strathmore point ingĩ 14 na maumĩrĩra ma kũinũkia ũhotani. Na rĩu tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ mbĩtĩka cia CHAN, timu ya bũrũri wa Zambia nĩ ĩkinyĩte gũkũ bũrũri-inĩ itana-inĩ rĩa kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia CHAN cia mwaka wa 2024 iria cianjĩrĩirie Jumamothi na iraingĩra mũthenya wa gatatũ ũmũthĩ, Uganda ĩkĩcemania na Algeria. Harĩ mbĩtĩka ici cia CHAN, timu ĩno ya Zambia ĩrĩa ĩnanagio ta Chipolopolo ĩrĩa ĩrĩ gĩkundi-inĩ kĩa A na Kenya, Morocco, DR Congo o hamwe na Angola. Zambia ĩkaharũrũka kĩharo-inĩ kuhingũra mbĩtĩka ciayo cia CHAN na ngucanio ya DR Congo ĩrĩa ĩgathakwo wa kana kiumia gĩkĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi. Chipolopolo makĩrĩkia mbĩtĩka cia ikereka rĩa mbere marĩ namba 3 macindano-inĩ marĩa mathakĩirwo bũrũri-inĩ wa Cote d'Ivoire mwaka wa 2009. Na hau mwĩroreri nĩ tũgũkorwo tũgĩtirĩhĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho, tũkamũcokeria ngatho inyuothe mwagĩkorwo mũkĩaranĩria na ithuĩ kuma kũrĩ ndĩrona Zablon Njũgũna ũtwandĩkĩire message nyingĩ gũkũ YouTube, William Maina ndĩrakuona na ũngĩ areta Really Joan, na oho mama areta mama Ngabi kana wa Patoni akorwo na nduka kũrĩa Olkarau town endagia matunda na indo ingĩ araiga arĩ mĩtambo-inĩ. Inyuothe o harĩa mũrĩ tũkamũtambũra na tũkamwendithĩria mĩaraho mĩega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni, tucemanie Shehada thaa 10.